Maratungata hamwe na ithe wao nĩ ararĩ na nĩ ndĩramenya no mũhaka makorwo me hamwe. Koguo family na kanitha yothe ya apostol na mũndũ aigua nĩ amũkuhĩrĩirie, mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha baba witũ wa kĩgongona arie kĩrathimo nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yanyu. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndirĩ na ngĩnjũthĩrĩirie tiga we Mwathi wakwa. Na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, nĩndakũhoya Baba, ũririkanage Shaitani aconoka ingĩkũhoya na tarĩra Daudi aire thĩ ĩno atũre nyũmba yaku. Na rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, nĩndakũhoya Baba, ũndirikanage Shaitani aconokaga. Ngũria angĩkorwo he mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ apart from arĩa matungataga na apostle, angĩkorwo wĩ kũu, no nyende ũkuhĩrĩrie nĩgetha tũhoere family ĩno. Ngũria bishop, tũkuoya moko maitũ ithuothe na igũrũ, all of us as clergy, all of us as clergy, all of us as clergy, nĩgetha tũrie bishop. Ngai witũ, we ũihũirwo nĩ tha nyingĩ mũno, we twaheo ũhoro wa rĩtwa rĩaku, we umaga igũrũ ũgateithia o mũndũ. Twarehe bamĩrĩ ĩno ya maitũ witũ moko-inĩ maku, mambĩrĩirio nĩ Apostle John. Mwathani, twakũhoya, we ũheanaga thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ thĩ ĩno ũrĩa ũtariĩ, Nĩguo Ngai. ũhe bamĩrĩ ĩno thayũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tũgĩthiĩ kũhurũkia maitũ, kinyia ruo rwa bamĩrĩ ĩno mũthia, kinyia ruo rwa nyũmba ĩno mũico. Mbara ciothe nĩ ikinye mũico. Ngai. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ, waria na kanua ka ndungata yaku, ithe witũ wa kĩroho, atĩ we Ngai nĩ ũheanaga ciambĩrĩria. We nĩ ũheanaga ciambĩrĩria. He bamĩrĩ ĩno kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩguo Ngai. He kanitha wa apostle kĩambĩrĩria kĩerũ. He ciana ciao kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai. We ũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa andũ aya matete marĩhe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twamarathima twĩ ndungata ciaku. Amen. As the house of clergy, we declare the blessings of God Name of iria itonganagĩrio na kĩeha na maithori, cimaikarie, Ngai. cimatongorie, Ngai. cimathĩre maũndũ mao. Kuma ũmũthĩ, reke mamenye athĩnjĩri Ngai nĩ moya moko na igũrũ, na nĩ moiga andũ aya marotherema, andũ aya marona wega, andũ aya marohotanĩrwo, andũ aya maroambarario, itu rĩothe rĩa ũru ta thĩnjĩri Ngai nĩ twarĩheria bamĩrĩ-inĩ ĩno, na kuma ũmũthĩ twaria thayũ, twaria thayũ, twaria kũhona ngoro, twaria kũhona meciria, twaria kũhona kwa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magirie maithori, maitho mao maroma maithori kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ Ngai, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, nĩguo twahona twacokia ngatho. Amen. Thank you, Bishop. Wengine wote wakae chini, wabaki familia na kanisa. Nakumwariria apostle, your family and your church. Nekere gĩtaikarĩre. Just give me that seat. Ndakũmwarĩria as a family and as a church. There are so many definitions of prayers. So many definitions. No andũ nĩ mandĩkaga mũno ibaũ-inĩ. Not once, not twice. That the family that prays together stays together. Twandĩkaga ũguo mũno atĩ family ĩrĩa ĩhoyaga hamwe ĩtũraga kĩ hamwe. I want to differ with you that Ngai rĩ, God is not prayers, but God is love. Ngai ti mahoya, Ngai nĩ kĩ? Wendo. And where there is love, there is God. Okay? Not where there is prayers. It is where there is love, there is God. Ngai rĩ nĩ wendo. Ũngĩenda kuona Ngai rĩ, enda ũcio ũngĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mahoyaga na nĩ marũaga. No andũ arĩa mendaine matirũaga. So as a church, may God give you love for one another. Nĩgetha Ngai atũre kuo. As a family, gĩai na wendo nĩgetha Ngai atũre kuo. Nĩ ndamũtigĩra mũgĩe na wendo. Tondũ where there is love, there is God. Apostle, ndahoya roho wa maitũ ũrohorera harĩa tũgũthiĩ kũmũiga. Roho wa maitũ ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhoera ta kanitha, Ngai witũ aromũtheremia, aromũririkanĩra mawĩra manyu, na Ngai aromũririkanĩra kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mungu awabariki. Nĩ harĩ kĩndũ njetagĩrĩra he Ngai. Tũrĩkanĩire ndakae mũndũ nĩ gĩakwa. Thank you so much, Archbishop, nĩ tondũ wa kũrũgama na family ĩno na gĩtĩo gĩaku, Archbishop, tondũ apostle nĩ mũtungatĩri hamwe na ithuĩ. Ngũhoya mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ, angĩkorwo nĩ ũhunjagia, tũke haha tuge gwĩ thĩ njega mũno kũraya na Ngai witũ nĩ egũtũrathima, tondũ no twage nafasi ya kwaria tũrĩ othe nĩgetha tũcokerie MC ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũtwarithia karagu. Atungatĩri othe ũkai haha, angĩkorwo nĩ ũtungataga ũkai, ambai mũtige gũthiĩ ona ithuĩ ta indi, ũkai tũine hamwe nĩgetha tũcoke tũtware indo. Mũtungatĩri wothe ũkai haha.